Nĩ kana ga kiumia tũracemania thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV nĩ mohoro matũũra-inĩ. Twĩtĩkĩrie twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Igoti nene gũteanĩria wandĩkithia wa mũingĩ mũbango-inĩ wa Huduma Namba rĩkiuga thirikari ndĩathingatithirie watho wa kũgitĩra riboti cia mũingĩ iria maheanaga nĩguo mandĩkithio. Thirikari kũrugũria ũheani wa njanjo ya malaria kaunti-inĩ ciothe iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na haro ya mĩario gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangũi wa Ngirici na gavana wa kaunti ĩno Ann Mũmbi wa Igũrũ. Ngakĩhoka wa gĩtindia thayũ niĩ ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Nyambura wa Wamũca. Thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte thĩ kũrĩa betũrũ na ndithũrũ igwĩte na ciringi 5 gũkũ maguta ma tawa makĩgwa na ciringi 7. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano ya mbunge na thirikari nene ndĩgũthirĩga ya tĩra igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta. A mbunge makĩorota ministry ya kĩgĩna nĩ gũcũngĩrĩria mũkenya kũgerera ruo mbombo-inĩ cia maguta. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Rĩanĩrĩra rĩa mathogora merũ ma maguta nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhahũra mũkenya o mweri. Ica ikuhĩ rĩanĩrĩra rĩgĩũka na nditi makĩria, thogora ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũrika mĩhuko ya Kenya o makĩria. Ona kũrĩ ũguo rĩanĩrĩra rĩa ũmũthĩ rĩkoneka kũrehe ithũmũra inini kũrĩ betũrũ ĩrĩa ĩgwĩte na ciringi 5, ndithũrũ ĩkagwo na ciringi 5, gũkũ namo maguta ma tawa makĩgwo na ciringi 7 na thendi 28. Ũguo nĩ kuga kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi betũrũ ĩgĩkorwo ĩkĩendio na ciringi 129 na thendi 72, ndithũrũ ciringi 110 na thendi 60, namo maguta ma tawa mendio na ciringi 103 na thendi 54. Thank you, Honorable Speaker. Wongerereku wa thogora wa maguta nĩguo ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna gũthugunda mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtie thogora wa maguta kũnyihio na ciringi 12 kũhĩtũkĩra kũnyihia igoti rĩa VAT ũndũ ũmwe na igoti rĩa ũthii wa na mbere rĩrĩa rĩrengagwo harĩ maguta. The first recommendation we have made is reduction of VAT by 50% from the current 8% to 4%. The second recommendation, Honorable Speaker, is also reduction of the Petroleum Development Levy, a freeze on inflation adjustment on any fuel and fuel products. Njorotano na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ maguta ikoneka gwĩthegea ona makĩria. Wanga akĩerekeria minista wa kĩgĩna Ukur Yatani mũrigo kuona ministry yake yarĩ na ciringi bilioni 24 cia gũteithĩrĩria ũnyihia wa thogora wa maguta, ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩerekerio tabarĩra-inĩ ingĩ cia thirikari. The Ministry of Petroleum gave us evidence that they had written to the Treasury to request for money for stabilization. That 1.6 billion out of that money had been used for stabilization, 2.2 billion had been given to the Ministry of Energy, and 18.1 billion had been given for purposes of infrastructure. Where did this money go to? We need to know the issues of accountability, Mr. Speaker, so that the CS or that particular person who was responsible, Mr. Speaker, should be held responsible. Njorotano ĩno no yonekire gatagatĩ ka mbunge, amwe ao makĩoneka kwĩrota arĩa angĩ arĩa manyitire mbaru igoti rĩa VAT kuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Rĩu ambunge makĩiguithanĩria gwĩthemana na mĩtaratara o yothe ya kuongerera magoti harĩ mũkenya. This house cannot sit here and tell us we can only reduce 12 shillings. No way. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Igoti nene nĩ rĩteanĩirie wandĩkithia wa mũingĩ mũbango-inĩ wa Huduma Namba rĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. Mũcirithania wa igoti nene Jairus Ngaah augĩte thirikari ndĩathingatithirie watho wa kũgitĩra riboti cia mũingĩ iria maheanaga nĩguo mandĩkithio mũbango-inĩ ũyũ wa Huduma Namba. Nũngeri wa Kamau nĩ mwandĩki witũ na nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ mũbango-inĩ wa Huduma Namba Yarugũririo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na warongoreirie kũhũthia mĩheanĩre ya motungata na mũno wabici-inĩ cia thirikari. Ciringi birioni 10 nĩcio ciahũthĩkire mũbango-inĩ ũyũ na thirikari yatanyĩte kũnina ũhũthĩri wa ibandĩ kaimana gwĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ na handũ-inĩ hake mũingĩ ũhũthagĩre kandi cia Huduma. No rĩu mũcirithania wa igoti rĩnene Jairus Ngaah arauga mũbango ũyũ wothe warĩ mũgarũ na watho kuona thirikari ndĩarĩ na mũtaratara mũkinyanĩru wa ũrĩa mekũgitĩra riboti cia mũingĩ iria maheanire makĩandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ. Akĩrekereria itua rĩa cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute arĩa mendaga mũbango wa ũheani wa kandi cia Huduma ũrũgamio, mũcirithania Ngaah augĩte mũbango ũyũ ndũkũrũgamio kuona mũingĩ nĩ wambĩtie kwamũkĩra kandi ici ona gũtuĩka nĩathĩte thirikari ĩthondeke mũtaratara wa ũrĩa riboti cia mũingĩ ikũgitĩrwo. I need to get to office to know about it. I actually haven't known anything much about it. Gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku, riboti ya thirikari yonanirie atĩ Akenya mirioni 7.3 gatagatĩ ka Akenya makĩria ma mirioni 10 arĩa kandi ciao irĩkĩtie gũthondekwo no tumathire kuoya kandi ici, nao nĩ kuga atĩ Akenya mirioni 3.2 matirĩ marathiĩ kuoya kandi ici. Ya mambura ma mũthĩ wa mashujaa mwaka mũhĩtũku kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Gĩthii, President Uhuru Kenyatta nĩamũkĩrire kandi ĩno ya Huduma kũrĩanĩrĩire wĩrutĩre wa thirikari yake harĩ kũhũthia ũheani wa motungata wabici-inĩ cia thirikari. Sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũririe mũbango wa ũheani wa njanjo ya malaria kaunti-inĩ ciothe iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte njanjo ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhonokia mĩoyo ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyihia andũ arĩa matwaragwo mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũrwara mũrimũ ũyũ wa malaria. Gũkũ bũrũri-inĩ ciana 250,000 nĩcio cirĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya mbere ya mũrimũ ũyũ. Gũkũ mabũrũri-inĩ matatũ marĩa njanjo ĩno ĩrageragĩrio, ciana makĩria ma 800,000 nĩcio ciamũkĩrĩte njanjo ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njirũ wa Boro aratũtarĩria. Kiumia kĩmwe tu thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO kũhĩtũkia ũhũthĩri wa njanjo ya mũrimũ wa malaria, ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũririe mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno kaunti-inĩ iria ihutĩtio na gĩkĩro kĩnene. Ona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrugũragia njanjo ĩno, bũrũri wa Kenya ũrarĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa njanjo ĩno ĩrageragĩrio, kũrĩa kaunti 8 nĩcio irathecanaga njanjo ĩno. We did integrate the malaria vaccine within the immunization program, so it leveraged on the existing systems. We do use a network of 600 health facilities across the implementing counties, and they are public, private, and we give the vaccine free of charge. This has been embedded within the existing framework, as the previous speaker talked about integration, so that we can be able to reduce the cost of service provision, but also deliver the services efficiently. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte aciari kuma kaunti-inĩ ici 8 nĩ makoretwo mahĩmbĩirie ũheani wa njanjo ĩno, kuona nyota yayo no ĩronekana nginyagia kaunti-inĩ iria itambĩrĩirie kũmĩamũkĩra. In regions where the vaccine is currently available to children, it has provided valuable additional protection as part of a larger package of recommended malaria tools. Importantly, the malaria vaccine has been particularly valuable in reaching children whose families may not have access to other interventions such as insecticide-treated bed nets. Aikari kuma kaunti-inĩ cia Nyanza, Western na Gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio gũtigĩrĩra Nĩ megitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra iria ciendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. They need to take up the malaria prevention and treatment interventions available. It is one thing to distribute a net, it is another thing for that net to be used. It is one thing to recommend people once they feel sick, they should go to a facility, get diagnosed and treated, while we still know a big population of people, when they fall sick, they walk into a pharmacy and request for treatment without diagnosis. Gũkũ bũrũri-inĩ mũrimũ wa malaria nĩguo ũtongoretie harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria nda kuma, ũndũ ũmwe na ikuũ iria ciumanaga na mũtumia akĩheo mwana. We have also focused on preventing malaria during pregnancy because of the complications that occur when you have malaria in pregnancy, including preterm birth, low birth weight babies, stillbirths, and of course the high risk of maternal mortality, especially if pregnant women get severe or complicated malaria. And the use of sulfadoxine pyrimethamine combination monthly from the first trimester has also made us accrue dividends or gains in the fight of malaria, especially in pregnancy. Njanjo ĩno ĩraheanwo maita mana, mwana arĩ wa ũkũrũ wa mĩeri 6, mĩeri 7, mĩeri 9 na ũkũrũ wa mĩaka 2, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu njanjo 500,000 nĩ ithecanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ namba ĩno ciana 250,000 nĩcio ciamũkĩrĩte njanjo ya mbere. That is the National Malaria Program. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Haya, tukiinikirerie ikereka riu ria mbere ni tugukorwo tugicokereria oro ringi, ndugetikire gutegetura mutambo ucio. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati nĩ Penta. Furahia na Optiven. Umetoa wapi gari mpya? Optiven wametusort. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya Furahia na Optiven promotion. Marĩhi o mothe ma ciringi 10,000 nĩ marakũhe entry point thiini wa promotion ĩno. Optiven nĩ tũraheana airtime o mũthenya, holidays o wiki na no ũhotane ngari o mweri. Grand prize ni Mercedes-Benz C180. Nĩ kaũndũ kahũthũ, gũra value added plot ya Optiven kana ũrĩhe marĩhi ma installment ciaku. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300 kana ũcerere rũrenda rwitũ nĩruo www.optiven.co.ke. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Muchai wa Karanja na njũkĩte gũkũ kwa Hauro kũgĩra nduthi yakwa ndĩragũrire na thogora wa thĩ na wa mwanya wa ciringi 877 na ngaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũkorwo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩrĩ na tũbeca tũnini ndũngĩkĩgũra nduthi ta ĩno, no rĩu haha nĩndĩrahota kwĩgũrĩra ciringi 0 peke yake ũgakorwo wĩna nduthi yaku. Ũngĩthiĩ thĩ thĩ nginya ha. Bid, bid, bid now. Nduthi njega ya biashara TVSA thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill, ĩkĩra 777892, account name ĩkĩra kiugo nduthi, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Amount ĩkĩra ciringi 20. Auction ya nduthi nĩ o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid o rĩu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria kũnyitanĩra nawe oro rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtetera mũbango wake wa kambĩini ya ũkũria wa gũkũria a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo kũmambatĩria ngathĩ ingĩ, akiuga ihinda nĩ rĩrĩa akoretwo thirikari-inĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra nene cia mabirioni ma mbeca, na ũguo ũndũ ũyũ ũgakorwo arĩ ũhũthũ kũũkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Taita Taveta Kwale, Ruto ningĩ nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake a kĩũteti, akiuga makoretwo makirongoreria o ũrĩa mangĩguna kĩũmbe handũ-inĩ ha kwamba gwetha njĩra cia gũteithĩrĩria Kenya na gũkũria ũtonga wa bũrũri ũyũ. Thikũ ya mbere ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ mwerekeirie nginya kaunti cia Taita Taveta na Kwale kũrĩa atabanirie mĩcemanio ya mũingĩ ũndũ ũmwe na kũheana indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria aikari a kaunti ici gwĩkũria kĩwonjoria. Harambee! Ruto akĩhũthĩra icera rĩrĩ nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake a kĩũteti akiuga makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na mũbango wake wa kambĩini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria, akiuga arĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ na gũteithia makiri ma Akenya arĩa matarĩ mawĩra ona kana biacara nini cia kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli na tukajenga barabara na tukaunganisha stima na hata TTI ya Matuga hapa tukajenga. Sasa nyinyi mnaniambia ati kupanga ili hawa vijana wapate kazi na vile kina mama watapata biashara na vile Kenya kutakuwa na pesa ya hawa wafanya biashara wasisumbuliwe na mashailok, ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli. Ruto akĩhinyĩrĩria ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũkarigicĩria njĩra cia gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũnyitĩrĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ, ĩndĩ ti igeria rĩa kũgarũra gatiba na kũmba iturwa makĩria cia kũguna atongoria anini ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũbango wa ng'ethanĩri yake ya kĩũteti. Mashindano ya mwaka ujao ni kati ya wale wanatuambia tubadilishe katiba, tuwaongezee mamlaka, tuwaongezee vyeo ya viongozi, na sisi tunaosema tusibadilishe katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Maya nĩo rĩrĩ Speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka akuruhanĩtie na banini ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro cia atongoria kũrĩ Akenya hĩndĩ ya kambĩini cia gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gũthura atongoria erũ mwaka ũkĩte. We really want to appeal to our people that this is an opportunity, because this is the only opportunity that comes after every 5 years for you to get an opportunity to elect the leader that you want. So it will be unwise, or it will not help you to stand besides, after you have not voted or after you have not registered to vote, to start complaining about the government that will be formed in 2022. Lusaka arĩtie o hĩndĩ ya ũheani wa ngerenwa kũrĩ maseneta atatũ arĩa matugirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, arĩa nĩ hamwe na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũtugĩtwo na ngerenwa ya Chief of the Order of the Burning Spear CBS, ũndũ ũrĩa akuruhanĩtie na ũtongoria wake makĩria harĩ kũhũranĩra kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Njokie ngatho kwĩ Speaker wa Senate na President na mũnini wake Deputy President, tondũ nĩo maraheire ngerenwa ĩno nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ndatwarire wĩtagwo wa Ward Fund. Watho ũcio nĩwo ndarutĩire wĩra, ngĩrwo meciria nĩ andũ a Murang'a, ũkĩhĩtũka gũkũ thĩinĩ wa Senate, no wathi National Assembly ũkĩaga kũhĩtũka, no ndwathirire, watwarirwo kĩndũ gĩtagwo Mediation Committee ĩrĩa tweteire ikare thĩ ĩconsider watho ũcio. I'm sure that this should not be the end of the road for him, that he should now even use this as an impetus to even work harder, to serve better his people, and for whatever else that he wants, I'm sure he should be able to perform. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo one man one shilling motion. Motion ĩyo yarĩ na bata mũno tondũ kwa mĩaka 10 ya devolution twahũthagĩra formula ĩrĩa yahotomagia Mount Kenya region. Ngĩng'ang'ana rĩrĩa ndĩrarĩ mũhũri wa mũcarica nginya tũgĩũka na formula njerũ ĩrĩa ĩrongereire kaunti citũ cia Mount Kenya mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atateire mũbango wake wa ũrĩa agateithĩrĩria kwandandũra wonjoria wa gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri angĩkaiyũkia wathani wa bũrũri. Raila akĩaria arĩ icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Turukana augĩte honge cia gĩthomo, ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ahete ũritũ mĩbango-inĩ yake, ũndũ ũmwe na kũheana 6,000 kũrĩ bamĩrĩ iria itehotete. Thĩinĩ wa kaunti ya Turukana ũmũthĩ nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ambire hema ya kambĩini ciake thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley, na kũrĩa agĩire na gĩikaro na mũingĩ na atongoria mwena ũyũ, agĩtarĩria mũbango wake wĩgiĩ bũrũri ũyũ angĩkaiyũkia wathani waguo thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwarahũra wonjoria ĩkĩonekana gũthiĩ na mbere na gũkua ũritũ mũnene harĩ kambĩini cia Raila ũmũthĩ, akĩrongoreria na mĩbango ĩrĩa arĩ nayo ya gũkũria ũtonga wa kaunti ya Turukana na icigo iria cirigicĩirie. Na mũbango ũyũ akiuga ũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa gũkorwo na gĩthomo kĩega, ũgima mwega wa mwĩrĩ hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi. Na sisi tunasema tunataka uchumi ambaye inapanuka na inaendelea, uchumi mashinani. Tumesema kwa upande ya kilimo tutaleta kilimo ya kisasa pale ambayo wakulima wanapata haki yao kulingana na jasho yao. Tutapunguza gharama ya kilimo. Na wĩgiĩ mũbango ũrĩa Raila aranĩrĩire wa atĩ o bamĩrĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ ĩrĩamũkagĩra ciringi 6,000 oro mweri, Raila augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkũhotekeka makĩria angĩkorwo mĩanya ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra nĩ gũthingwo, na haha Raila akĩonekana gũkĩrĩra mũnini wa President William Ruto agĩkĩrĩra nganja kĩhumo kĩa mbeca iria akoretwo akĩhũthĩra gũteithĩrĩria mũingĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Mwezi anatoa milioni 100 mchango ya harambee, mapato yake ni milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo pesa ikiwa kama iko kwa hazina ya serikali tunaweza kutoa zaidi ya hata 6,000 hiyo. Mimi nasema Kaunti ya Turukana nĩ ĩmwe ya iria cikoretwo cigũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa umanaga na ũici wa mahiũ na ningĩ wagi wa maĩ na ng'aragu nene, mathĩna marĩa Raila augĩte arĩ na kĩhonia kĩamo. Sio National Police Reserve peke yake, tutaleta vikosi vya ulinzi kamili hapa. Sisi tujenge mabwawa makubwa, vidimbwi makubwa ya kuvuna hiyo maji, ili wakati wa ukame maji iko pale ya kulisha ng'ombe. Atongoria ngũrani arĩa mauma hamwe na Raila nĩ mamũhũrĩire ndebe na kuonania mwĩhoko wao atĩ meciria make megiĩ bũrũri nĩ makũmũhotithia kũnyitwo mbaru nĩ Akenya aingĩ ona makĩria. Sisi kwa miaka mingi hatujapatia baba kura. Wacha tuseme ukweli. Hata mimi mwenyewe sijawahi mpatia kura yangu. Lakini niko hapa kuambia kwamba mambo imebadilika. Kwa sababu Mount Kenya imeanza kushika line mzuri. Western Kenya tuna mkubwa hapa. Kule Coast tuna Hassan Joho na wengine. Mimi niko tayari. Ukisema ni mzee aendelee. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩa Nĩ ngatho Kimani wa Ngũnjiri. Andũ mirioni 7.5 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na thĩna wa maitho, kũrĩa no gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana tu mahotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani wa maitho, gũkũ makĩria ma andũ birioni 1 thĩinĩ wa thĩ makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa maitho. Kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Ithanga, aikaria mwena ũcio nĩ magĩire na mweke wa kwamũkĩra motungata ngũrani ma maitho. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maitho, aikari a itũũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga Gatanga matinatigĩrĩrwo na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a ya kĩanda nĩ kĩaraga mũno, andũ aingĩ magakorwo na mathĩna ma maitho kumana na rũkũngũ na riũa, ĩndĩ arĩa maikangĩtie matukũ magakorwo na njereri ta ũrĩa ndagĩtarĩ ũyũ aratarĩria. Na manjereri mekuo kwa wĩingĩ, andũ arĩa mena thĩna wa cukari nĩ tũramarora nĩ ũndũ wa thĩna twĩtaga diabetic retinopathy, thĩna wa affectaga mwena wa retina. Nĩ kũrĩ na thĩna wa presbyopia, Nĩguo ũkaga mũno nĩ ũndũ wa ũkũrũ, ũkona mũndũ ndarahota gũthoma wega. Ona kũhana ũguo akauga hinya wa maitho nĩ ũcokaga thĩna ũngĩkũranwo tene. Mwaka o nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ ritho rita rĩmwe he mwaka, especially twĩgũkinya mĩaka 40 mũndũ wothe nĩ ũkoragwo wa predisposed he mathĩna mangĩ maingĩ ta thĩna wa cukari, thĩna wa pressure na mathĩna mangĩ mangĩũka nĩ ta marĩa tugaga nĩ age related. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau agĩtabania ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa makĩria ma andũ 3,000 merĩgĩrĩire kũrigitwo. Tũraiga nĩ tũgũka kũrehe screening ya maitho nĩgetha mũndũ wothe na thĩna wa maitho oke arorwo, na ũcio nĩguo ũrĩa thĩna wa mbere mũnene mũno mwena ũyũ wa kĩanda, nĩ tondũ wa ũrĩa matũire andũ a gũkũ mena mathĩna maingĩ, gũtararĩ na mabarabara na riũa rĩingĩ na rũkũngũ rũingĩ. Jamlek agĩtĩtĩrithia gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania ũrigiti ũyũ matũũra ma Kĩrathani, Ngatho, Kaguku na Ithanga, gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ũrigiti wa mĩrimũ ĩno ya maitho nĩ ũrabatarania mũno matũũra-inĩ. Oka gũkũ ũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ andũ a tuonete aingĩ nĩ arĩa mena thĩna wa maitho, na nĩ mũrona maraingĩ kũrĩa maiyũrĩte kũrĩa, no nĩ mararorwo othe na mararorwo na njĩra ya screening. Mũndũ wĩna thĩna wa macicio akaheo macicio ma free, ndararĩhio na ndururu. Mũndũ ũrenda surgery nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo njereri kana cataract, mũndũ ũcio nake nĩ agũthĩnjwo, no tũhetwo slot ya andũ 20 peke yake. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Nĩ nguga nĩ wega kwĩ Ngai ũrĩa ũracereire mũndũ ũcio oke atũteithie, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno nĩ wa mbeca, mĩrimũ twĩ nayo mbeca nacio ikaga. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 250,000 arĩa marĩ na ũtumumu gũkũ bũrũri-inĩ, nuthu yao nĩ kumana na mathĩna marĩa mokaga ũkũrũ-inĩ, na thĩna ũyũ no ũrigitĩke kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa namba ĩno. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria gũkũ Kagungu Ithanga, kũrĩa namba nene yao monekanĩte marĩ na mĩrimũ ya maitho. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumia ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Nũngari wa Mũcai kuma harĩa Mũthũre mwena wa Kabete, thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ cambĩki ya Kameme TV. Mĩthamo wa Ndũndũ, thengio. Thomas Richo, thengio mũno makĩria. Njogo wa Matara Sacco, Mũhĩa wa Kandara, Thomas Richo nĩ ndathoma yaku. Zack Bazu, thengio mũno makĩria ũratwĩrĩra kuma mwena wa Narumoro. Tũgakiuga nĩ wega mũno makĩria. Ngũririkanie tũkĩrĩ na mohoro maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũcagĩa, na wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.